tuko tukiumaniria tugikira na hinya tukihoka Ngai tugitikia Ngai na tumwitikia muno makiria jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro de muira Jesu ni ahonokagia thuri ona ningi na kamaturia na riu nikio tukumugatha o muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu twamwihoka twamweterera twamwenda twamwirekereria no egutukira na tutongorie na rwe bara citu ciothe ona ningi agitumenyagirire na agitutongoragie ni tondu no tugire no andongoririe ni undongoretie guoko gwaku gukinyitite ni gugitwarana nawe mwathani ukindongoragie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwihoke tumwende na tumweterere na tumwirigagirire nake no ariukaga na agatutongoria mwathani Ngai waria ndi riu horo wa nakinya hau ni ati riu ni imwe kwa imwe na nigetha tukorwo tugikiingira thiini wa kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro tugathe mwathani tumwambararie tumukumie